no rauga murata ndukana ndirike na ndirarikanaga I think it was on Tuesday this week. Yes. There was a certain man that I was talking to and gikijira for the longest onako ni jamanangitie na andu acio for the longest amekuwa akikua kindu kuma form 3 ri guko guo guthie nginya university ri neiguaga ena gatingia na ithe ena gatingia na ithe he andu matara connect bio he andu hahingicanire kidogo o hanini muno hahingicanire na kiambiriria kuona ithe ri fiu tatari ithe undu atumaga ati nginya rimwe ndimwe thukuru ageciria kaneke DNA iwe mwene kurora kana ucio ni ithe kana no kana we real father it happened that hinde mwe me form 3 ni maingatirwo na thini wa kuingatwo kou ri kiria giatumire thukuru ingatanwo ni tondu ni magomire na gatagati karia gutwikaga makiucirwo nio magomithitie thukuru ri he was a man no naigaga atiriri kana akinjira kanja atiriri nie saimo nginya umuthi uyu ona kono turugamanio I was not there I was not even privy information yet ni gukugomwo no when it was zero din dikimenya magikire uchunguzi na njira iri kuri agwetweka ni a man a perpetrators wanyita na agomithia ni miaka ya na how before na agomithia wanyita na magikirwo undu uri ukiriho nwa gucoka ki nwa gukiingatwo na magicoka macoke naki na muciari no riwa ciari ni metitwo mbere all the whole school magigitwo no magicoka makirwo atiriri magigithomwo aciari no metitwo mbere magithomwo makirwo ciana ici na ici itikaneke atia itikanoke magoka 2 weeks later so you know he was a man the pupils aria magikamaga 2 weeks later na magigithie na ithe agigitaririo na gwitwika thikatagati ka punishment he indo iria magirirwo gwika atia kugura no indo iria cigitwarwo gwathũkangia mathukuru na andu icio riu ni gutwara matwaraga indo iria mangiatwarire na he mbeca ciarutagwo na makirie ki makirie fithi ndweka uru kamutaratara kau uria goka ucoke na kina na ukena muciari na ndugakorwo wina a fees balance riu ni gwacoka gugitwika atiriri ciana icio mbere ya ciari ri corporal punishment we no irari ho kahinda karari corporal punishment ni kuga atiriri ndu wa assess mboro ko matiwe bera muthoni ni gukomithio no anyita the iboko igakurira taki tabura muthenya ucio ri ciari 12 1 12 na mare boys inyanya 8 of them iboko inyanya o mundu cumulatively ciari 96 iboko ciothe no iboko 96 mutingikuhurwo ni mwarimu umwe aza ni macenjanagia na he handu hakinyaga gukerwo ona muciari onake era-inine rĩu ndũthikĩrĩrie thikĩrĩria makomithio rĩrĩa makomithirio thĩ tondũ aciari makĩrĩ hau rĩ mahũrwo ona matambĩtie kũhũrwo rĩ ithe rĩ akĩoya guoko igũrũ abao agĩkiuga niĩ he kaũndũ ngwendaga kũgweta wakamũiria mũhũrĩte ciana irĩkũ ciana ici ngugaga twĩta aciari tũrekererio wanyita and there was a debate twĩta aciari twĩke atĩa twambe tũrekererio ciana ici rekei tũmahũre arĩ ithuĩ wanyita ugĩtuĩka hatikĩrĩ na thĩna we akĩnengerwo kĩ mũriũ ti mũriũ hagatagatĩ-inĩ ga ciana ici inyanya hau gatagatĩ-inĩ angarĩ kĩndũ ta wakana akĩhe ũhoro he was like the fourth wanyita no muhurire uria ithe ahurire aya membere na nginya haha arĩ rĩ tondu ahurire ithano rĩ wika iboko ithano ahurire ihe ithano no anyita iboko ithatũ tondu ũguo nĩguo mwokagwo nĩ gwakoragwo rĩngĩ nĩ gũkora nĩ igĩrĩ mwarimu ũcio ũyũ ũngĩ igĩrĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio rĩu ũyũ mũciari we mwene rĩ amahurire cigana ithatũ o mũndũ iboko cigana ithatũ agĩkinya haha uyu wari mu wanyita na ndegũkĩria hau haha he mũriũ handũ ha kũhũra ithatũ rĩ ahũrire 15
kũmũnyita ũguo gũkĩrania nake gũthiũrũrũkania nake nwanyita more than iria ciagĩgwo ciĩka atĩa ahũrwo gũthiũrũrũkania nginya nake na iboko nwanyita kũmũcokia thĩ kũmũtega kũmũiga thĩ kũmuongerera iboko kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio rĩu rĩ hau ana tiga ũhoro wakĩrĩ anyita hau tiho kĩ ũhoro warĩ tondũ thutha wa maũndũ macio after another 2 weeks aya marĩ mbere rĩ makĩingatwo aya ithe ahũrĩte mbere makĩingatwo nĩ maingatwo nĩkĩ tondũ mamũhũrĩte magenda kũmũraga ũyũ rĩu mũriũ ũyũ tondũ ithe rĩu no aramahũrire na nĩ araproposire marekererio maugaga atĩrĩrĩ iboko iria maraigua rĩ maraigua cia baba wao nĩ ũgũtuona nĩ ũkũinamia nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ũgwĩtĩkia they beat him up. They beat him up until he was taken to hospital. And those guys were also expelled. They had expulsion. Anyita. So, akũrire akĩũragia atĩrĩrĩ. My father agĩka ũguo nĩkĩ? Why? Tondũ andũ waumire nginya na ndeto icio. Akoria atĩrĩrĩ. Ici angĩarekire hũrwo 12 ici ingĩendaga kũhũra rĩ wanyita angĩkorwo no nginya angĩahũrire rĩ anjeterere mũciĩ wanyita rĩu atũhũrire na still ũngĩhũrwo nĩ arutania yangĩ anjĩrire acokire rĩu kwĩona thĩinĩ wa ciana ciake nĩ warona ithewe thĩinĩ wa ciana anjĩrire heke mwana atwarire kwa Jesse na nĩagĩitĩte I guess he must be doing very well right now. Heke kia mũrata wakwa nakĩo akĩguthũkĩire agĩcia no kĩmwana araguthũkĩra ũrĩa tũrĩte aguthũkĩire gĩkĩmuoya ũguo gĩkĩmũtitika nginya nja na gĩkĩhinga mũrango Nagĩka atĩa ĩno nĩ kĩarĩkia form 4 ecirĩtie no mwanake ũrĩa tũrageka atĩa ahũra kĩamũnyitire ũguo gĩkĩmũtitika nginya nja na gĩkĩhinga mũrango ahingũragĩrwo nĩ nyina na kũhũra thimũ nĩ ahorerire nyingĩre kana ũkuona atĩa wĩgakinyania hau na mwana rĩu eyonaga either rĩu eyonaga hau it can happen by the way it can happen